O rĩngĩ mwĩroreri ndage kũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩgiĩ Samuel Muchoki aka Samidoh, kana ta ũrĩa makĩmũnanagia the King of Mugithi, nĩ atĩ nĩagĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩikĩtie ndũmĩrĩri ya gĩkeno kĩnene mũno thutha wake gũgĩkorwo agĩkinyĩtie followers milioni 2 harĩa mwena-inĩ wa Facebook. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Samidoh akĩrĩkirie gũgĩkorwo akĩmĩpost harĩa page-inĩ yake ya Facebook, akĩandĩkire agĩkiuga atĩrĩrĩ: Feeling incredibly grateful for your support. We have reached 2 million followers on Facebook, and it's all thanks to each and every one of you. Your support in what I do means the world to me. Grateful to God for this journey. Here's to more growing together. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Samidoh kũrĩ mafans ake thutha wake gũgĩkorwo agĩkinyĩtie followers milioni 2 harĩa mwena-inĩ wa Facebook. Andũ nĩ makĩyumĩrĩrie na njĩra nene mũno gũgĩkorwo magĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Samidoh ndũmĩrĩri cia congratulations, na ũmwe wa andũ aya nĩ mbembe yake yũĩkaine ta Senator Kuri Nyamu, harĩa akĩmũtũmĩire ndũmĩrĩri akĩmwĩra atĩrĩrĩ: congratulations, I am super proud of you my king. Nake mũndũ ũngĩ agĩkorwo agĩikia ndũmĩrĩri ya congratulations nĩ Mary Lincoln, harĩa akĩmwĩrire congratulations. Ohore mũndũ ũwĩkaine ta Muthoni aka Baby Tops, onake nĩ agĩkorwo akĩmũikĩria ndũmĩrĩri ya congratulations. Koguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Samidoh gwa kahinda gaka nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩtarĩte irathimo cia gũgĩkorwo agĩkinyĩtie followers milioni 2 kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgagĩtũma congratulations citũ kũrĩ Samuel Muchoki aka the King of Mugithi aka Samidoh. Ngina kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.